Niguo. Actually, maundu mothe it's good. Yeah. Karibu sana. Thank you so much. Twarie cigio gimwe wa mwiri. No mbere ndaya nyambe nguhe mweki uyu ukigeithie mwiroreri niguo tugithie na mbere. Geithie eroreri aitu othe ya Kameme TV. Na ndimere ni njitagwo ndagitari Batia na ndamagwata ugeni muno magena uhoro cio wa kwamukira utaro wa ugima wa mwiri. Tugaga na githungu kiugo kibata muno that the good happiness start with good health. Ati gikeno kiria kiega kiambagiriria na ugima mwega wa mwiri na kiria ungirahira the precious health kiria yani kindu kiria kia goro muno ungikitira ni ugima wa mwiri oge na indo nyingi muno no wage uhoti wa gucihuthira uguo hindi turarunga ciigie ugima wa mwiri gucagucagia njungwa muno ugathi nigetha nigetha ukahota gutauka witurire na thayu niguo thank you muno witurire na twario horo wa kindu kaingi gikoragwo hihi na misconceptions na tuko tugikiria maundu mau kindu gigwitwo ulcers tondu na wanaigua andu makiuga maundu maingi tuka stress na ulcers maundu matiganite no generally gwitauko ikiundagitari hiu gitutaririe ni tutauko ri ulcers ni kuga ni ki na njira nguhi kana gutariria kiugo answers ni tukihuthira na ruga itu ya gikuyu tondu gikuyu gitu rimwe ni githinaga hari ciugo niguo no tugaga ni kironda na hindi turaiga kironda answers ni kironda yani ni handu haria hena ngothi iri fataire gukorwo iriho no ndiriho uguo ni it has eroded heu ugagitigwo henjaga ikiu nikio tugitaga answers na thini wa githungu tugaga just an open it is a sore in our gut tungihota kutariria na wararamu ni kuga ati thini wa kuma kanua gaitu nginya njira-ini ya kioro kuri uria hagi gukorwo hatarie kuri na ngothi ire fataire gukorwo iriho uguo riria twaiga wina answers ni kuga ngothi iyo ya haria ya gukorwo ni enyukite kana ni yenjekete ugagitigwo uri njaga na riu kiugo kiu gigwitwo answers tugukiaria na njira ya waramu muno tondu nikio ikota gukuenithia ugwati wariria watigwo uri njaga in a simple term ni ta gukorwo kuri na heho na riu watigwo uri njaga utari na nguo na ni wagweta njira itu ya uthia irio yanjitie mumero igathi all the way nginya njira ya kioro ulcers no cikore ci handu njira-ini yo yothe tondu kaingi tugaga ni nda tugaga ni turonda twanda no tuke handu anywhere njira yo yothe yes actually hindi turaiga horo wa stomach cancers kana hindi turaiga horo wa kironda kianda njira itu ya guthia irio yambiririe kanua oguo timomero yambiririe kanua na yambiririe kanua igathie nginya njira-ini ya kioro na thini wa kuma iromo it is part of our gut kuma hari iromo no gena kironda thini wa tumitaga mouth ulcers no gena kironda thini wa mumero no gena kironda thini wa nda no gena kironda thini wa mara maria manini no gena kironda thini wa mara maria manene no gena kironda njira-ini iria twitaga colon hari hakuhi kuma njira-ini ya kioro na no geru ningi na kironda hari ru ningi riumiro-ini ria kioro rio rienyebe uguo hindi aturario horo wa we call it the GI the whole gut ni kuma kanua nginya njira-ini ya kioro na kironda no giuke o handu hothe na ni kiri na signs tofauti na muonere wakio na kira gituma kioneke niguo na nikio tugora turunge horo no riu ngakiona hi na ni ukoni corrected ni icon hititie ri andu ingi magiaga nda ironda cigiaga da niguo wela gukuringana ni gwenda ni wega tondu ni wega we can correct kironda no kigie handu hothe utoguo ndaiga no he handu haria hena twitaga more dominant handu haria kigiaga na kugia nda muno na nikio igwa andu ingi magika thini wa nda tondu thini wa irio ongo ni mumero cithia ihetukite no thini wa nda ni ciamba kuheo uhuruko na thini wa mara maria manini cikoragwo ikeingatwo igithiaga no ru thini wa nda ni tuga the most predominant places haria thini wa ironda cionekaga na nikio andu aingi makoma magika makaiga ironda cia nda na no tondu nda niho hagia na concentration kiria giothe waria niho kiamba kuhuruka kigikorwo kiuma na thina kikorwo kiuma na poison
kingikorwo nda-inĩ ĩyo yaku gũtiuma na balancing hau hagakorwo niho hegũtũma ironda nyingĩ cioneke na igakĩrwo ina na thĩna. Actually tugaga nda nĩyo savior. We call it the savior. Tondũ kĩrĩa gĩothe warĩa kĩrĩa kĩritamainaga ũgima mwega waku wa mwĩrĩ kĩambaga gũcuka nda. Thĩinĩ wa mũmero-inĩ witũ nĩho kĩambagĩrĩria. Nda nĩyo depot. Nda nĩyo depot. Actually it is the depot. Na nĩ kuma rĩu thĩinĩ wa hau nda honanagia rĩu kũu kũngĩ guothe he ũthiĩ gũkorwo etari atĩa. Actually, okay? Na nĩkĩo hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ironda cia nda. Andũ aingĩ ta Gĩkũyũ gitũ tugaga when we are saying about stomach ulcers tukorwo tukimaanisha order, no nĩ tukorwo tukimaanisha nginya mara marĩa manini. He kĩndũ twĩtaga duodenal ulcers, we have vertical intestinal ulcers, nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ wa kĩronda kĩa nda kĩgĩa njĩra-inĩ ya kĩoro na nginya njĩra-inĩ ya mũmero, no nĩ atĩ mostly thĩinĩ wa nda itũ nĩho tukorwo twĩna concentration nyingĩ mũno ya mathĩna ma nda. Tũrũ nĩ ciambaga kũhurũkanga kũu. Nĩho ciambaga kũhurũka. Na njoke njĩre mũthikĩrĩria witũ tondũ nĩ wega kũmatara. Stomach ulcers kana kĩhumo kĩnene gĩa stomach ulcers nĩ kĩambagĩrĩria nginya na mũtugo waku we mwenyewe wa ũrĩa wambĩrĩirie irio thĩinĩ wa kanua. Na nĩkĩo tũtaranaga thĩinĩ niĩ nyumĩte thĩinĩ wa thibitarĩ citũ ciĩtagwo Mount Everest nutritional centers, na nĩ tũkorwo tũgĩtara andũ nginya mũrĩre mwega na mũikarĩre mwega. Kĩrĩa kĩraingĩra thĩinĩ wa kanua gaku nonsisi wang'ethe nĩ ũbataire waingĩrie kanua ũgathĩa na ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ wega kwĩra andũ irio ciambagĩrĩria gũthĩĩrwo kanua. Ũgatanuka we ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgatanuka irio kahora. Watho ugĩte wagĩrĩirwo gũtanuka irio nginya ũigue nda ciahana tarĩ maĩ semi solid, ihana ta ũcũrũ, rĩu nĩgetha ũcimerie nda. Tondũ ũngĩrĩa ta ngũkũ mũndũ ũrarĩa ihenya ũgĩikagia nda nĩ ũparticipate-aga thĩna mũnene waku wa gũkorwo nginya rĩngĩ ironda cia nda no ũciũkĩrie. Tondũ naturally kĩronda gĩkĩ kĩa nda nĩ gĩkosagwo nĩ maũndũ ta merĩ. No gĩkoswo nĩ kĩndũ twĩtaga bacteria ikoragwo more percentage wise tumĩtaga helicobacteria, na nĩkĩo wonaga wathiĩ hĩndĩ twathiĩ twagũthimĩra thĩinĩ wa kĩoro tũthima nyamũ kaingĩ tũmĩtaga H pylori. Ũngĩgwa wathimirwo H pylori positive nĩ kuga bacteria ĩyo nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa nda-inĩ yaku na ĩkamultiply na ĩkambia kũrĩa ngothi kana rũthingo rwa nda yaku. Na ningĩ ũhoro wĩgiĩ gũkĩmeria rĩngĩ ta twendete pain killer o wagĩturwo hanini ona ũtekwenda kũmenya kĩhumo kĩa thĩna ũcio waku ũkameria pain killer. Ũngĩmeria rĩu ningĩ pain killer kwa ihinda iraihu tũmĩtaga non steroidal inflammatory drugs nĩ itũmaga rũthingo rwa nda yaku kĩrĩa kĩbataire gũkorwo kĩrĩ ho gĩgathĩo gĩathĩo tondũ wa that chemical composition ũgagĩtigwo nda yaku ĩrĩ njaga. Ũguo ndĩrenda gũtara andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩraingĩra kanua-inĩ gaku especially irio nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩrora a very good hygiene. Tondũ helicobacteria nĩ ingagĩra kũgerera na good hygiene. Rĩrĩa ũra prepare irio ciaku ona my sister ũgĩthiĩ street-inĩ waneo itunda tiga gũteng'era o kũrũma na ũkarĩkia kanua, tondũ bacteria nĩ wĩgĩtwo helicobacteria nĩ ikoragwo maĩ-inĩ, nĩ ikoragwo irio-inĩ, nĩ ikoragwo na njĩra nyingĩ mũno na kũrora a lot of hygiene. Nĩ kũrĩ andũ nginya tũkirĩte ũgota ũkora mũndũ nĩ ambia kũrũma ciara rĩu ũhoro ũcio karehe thĩna mũno. So actually ironda cia nda nĩ kaũndũ karĩa mũndũ abataire gũthikĩrĩria mũno, tondũ nĩko kĩhumo kĩa mathĩna marĩa mangĩ mothe ũrona. Mweri wa Kameme TV tugakĩamba mũthingi witũ wega mũno makĩria tũraria ũhoro wa ironda cia nda gũkĩcirigita na gũtaũkwo mũno makĩria kũrĩa cikiumaga. Otoguo Dr. Bati agĩtũtarĩria atĩ wa mbere kĩrĩa ũrarĩa irio cianjagia gũthĩĩrwo kono, koguo tanuka irio ciaku kahora nĩgetha igĩkinya nda ũkorwo ũhũthĩirie wĩra. No tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩanĩria nake na ririkana no gũkũnengeria ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Paybill nĩ hũthũ mũno makĩria ya 570 31 account name kigo nĩ Jaza shiringi ni 99 na niga ikunengeria shiringi 300 ni 570 31 account name kigo ni Jaza shiringi ni 99 na niga ikunengeria shiringi 300 thini wa ikereka rĩrĩ ngunengeria ahotani aitu eri na kuguo Dr. Batika akiona rĩu maũndũ maya watwanjĩrie nĩ mathĩna ma lifestyle.
maundu maria twikaga mangicungiriria ati in the long run kironda kiu ni giguka undu to theru tondu bacteria yakingira ndathi uguo ni yakinina ruthingo ru kuga horo wa kuri andu yes no undu ucio ni affected especially ladies in our data actually thini wa thino tureta wa answers ni muno the young generation we call it the young tags ni urakorera nginya mwana munini ena thina wa answers ni tondu akiru tureta hygiene actually ni ndĩrenda athikĩrĩria aitũ makorwo me concern tiga gukoragwo ũkĩrũmarũma ciara wakora irio cithambie wega preparation yaku ya irio ciaku wĩ mũciĩ make sure they are well prepared and they are clean. Huo basically maundu maria twathomithagio wethambe moko utanahutia irio no nginya na nikiona ni turagekena tutigukiuga ni wega tondu covid ni agiukire it was a calamity no ni ratrainire andu a very good hygiene way na ni tukwira andu atiri despite gukorwo ati the wave of the covid-19 has gone andu matigatigithirie that routine ya hygiene. Okay. Yes. Na tondu ndigwiciria kironda gikenjagia o rimwe gigituika kironda ndirasium ni githiaga na stages hi ni maundu mariku mundu angiona aigue ahete mbere itanakinya haria ha kironda itaita kuigua mwiri ndariri thiini wa mwiri hihi he undu mundu iguaga nda takaundu takau nigetho hanyuke mbere itanatuika riu utanatuika exposed. Answers ni kaundu kambagiriria very slow na ni kaundu riria ungigwa signs gwenda kugweta haha ukorwo already ni kwenda gucera na thini wa clinic kana thini wa thibitari ugerie gucekwo tondu riria waigua gaka already ukoragwo to a certain percentage you are sick. He kindu tuigua ukaigua kituga na githungu feeling of fullness kuigua nda yaku hingo ciothe you don't have good appetite. Uraigua nda yaku ihurite kuri mundu rucini ringi aigua nda yake ni okira rucini araigua ari na gas akaigua ndarenda kuria kindu na kuri ungi ambiriria kuria just immediately ukaigua nda yake naigua ni aihura kuhuna na ihenya. Exactly. Na guikaraga most of the time you are belching up kuigua ni uraigua wina gas kweruruka thaa ciothe feeling of fatigue kuigua mundu munogereru na ningi ni kuri mundu hingo ciothe atwa guthie kioro especially hindi ria wina kironda kiho twitaga kinyitaga njira-ini ya kioro twitaga it's a problem we call it colitis gitumaga wathie kioro uraigua ni uguthia kioro na wakinya kioro kiu ningi ni kiaga kioro kinene that is na ningi ukiuma ningi ukagwa ni kwenda gucoka na ni kuri mundu ringi athi kioro urona you have emptied the boil immediately ningi ukaigwa ni kwenda gucoka ugacoka ringi kirota maita meri matatu na ni kuri mundu ringi atua kumeria ringi mundu wina kindu twitaga the evangel ulceration ni urathie kumeria irio ukaigwa ni toraigwa tuguitwo. Okay. Na ni kuri mundu wigua hingo ciothe riria atua kuria ni araigwa ningite kwenda gutahuka uikaraga na kindu twitaga nausik no wambiriria kuria kana tumaita tutu wakunda ukambagia kuigwa gweka ukaigwa ni urenda gweka gutahika na ni kuri nginya uhoro wa gugiparara kuri mundu mageria kwihaka maguta ronzi ona ati mundu wapambanire matiranyita mwiri ucio waku ni very rough tondu hindi ya wagea na kironda ta kwesare tugitaga duodenal ulcers na kindu kingi twitaga intestinal ulcers ni tumaga indo iria cibataire kuingira thiini wa mwiri-ini waku ta minerals cikaga kuingira riu ngothi yaku hota guikara mundu mupararu thaa ciothe uguo sign ta icio ciothe ungiciona gia no horo cia utucia na ningi kuri mundu uremagwo nginya ni kuhihia ukaigwa ni ta mundu wina pneumonia you have some strain thini wa githuri tondu hindi ria wina especially stomach cancers nginya uhoro wa mbaru ciaku ria cibataire guthaka ni ikoragwo ciri na thina ukona ringi mundu ni arastrain kuhihia no actually twamwika examination ndari na pneumonia kana we ona wetwiria nduri na pneumonia no ni uraremwo ni kuhihia itikira gutucerera waona woka ari mundu ni aroragwo tondu those are the early signs cia kuonania wina ulcers na riu ningi ciagituika mo ni wahota kuona ringi kioro-ini giaku ni urona kina thakame na kana ugathie kioro na very black ungiona kioro black na actually ndunakinywa makara na ndunakinywa rangi muiru no ni urona kioro giaku ni kiiru ni kuonanagia you have some bleeding ulcers tondu kioro kiiru kionanagia kuria thiini wa rugongo rwa nda
ni kuri na kironda kiho kira bleed no ungiona wathi kioro kina thakame fresh ucio wina kironda njira-ini hariu ya kioro iyo twitaga colitis uguo ungiona tu thakame fresh ni ukumenya ki njira ya kioro ki njira-ini ha ya kioro no ru iri njiro ironania kuma duodino kuma thiini wa nda tondu process iyo yothe breakdown ya what you call gastroenterogenesis ituma thakame kioro kionania kiri very black oguo signs icio ni nyingi muno na kuri mundu igua ena fatigue kuigua hingo ciothe you are ever tired and feeling of sickness akenye ithuothe tukiria noguo symptoms they are wider no na ru ningi mundu ri na kironda excessively ru giki kinjira-ini ya kioro ni akona thina wa hamu mugongo ruo muno na kuigua ringi nda ya haha thi ina karuo very sharp uguo those are some of the pronounced symptoms iria tutingiuga they are just particularly for the ulcers but they have a bigger percentage ya kuonania we no ukorwo wina ironda cia nda na nikio ungiona tundu ta tuu ri mikaga sure na tugaga ndari wang'ethe witu ri na ni wega muthikiria witu anyite ri niko gaturuka health yaku sign yo yothe ungikorwo ni uraigua teo ndukana te marigu gwitagwo kuria marigu tondu hindi ria waria marigu kana wahuthiriria kironda kia nda nikioyaga ihinda iraihu muno kuhona uguo ungigua signs na tene tengera orona ihenya nigetha githondekwo nigithongorwo ni bacteria kiheo dawa twitaga PPI tucitaga cia kugiririria bacteria etige ku multiply na kuikorwo ni mathina taru ringi ma hyperacidity acid gukorwo iri nyingi thiini no irehaga ulcers ugakiheo kindu gia kugiririria acid iyo no ungithie na njira ya gukiririria anga nie ni ndamenyerire ndiriaga mboco ni ndamenyerire ndiria thukuma na hobo ndagatuke hairio tondu hakinya ni irio ri andu ingi mena ulcers kana mathibitari makarigitwo mena ulcers hairio magiragio kuria na ni wacigweta mboco anga ki niki gitumaga hihi kiria muno gitumaga the gastroenterologist marigi prescribe uguo tondu ringi agikorwo ulcers ciaku ni kindu twitaga hyperacidity oriented kana ni kuga acid iria nene muno itumite wikira itumite urware ni acid nyingi na thiini wa nda itu ni wega kwira muthikiriria ati acid iria ikoragwo ikifuru thiini wa nda itu ni nyingi muno na thiini wa nda itu ikoragwo na hyperacidity oguo mboco ticio cikoragwo ciri thina no ni breakdown ya mboco iria ri ni ibataraga juice ikoragwo very high nigetha ithie irio wahota gukigwa ndagitari akwira atiriri for now hindi ria we under medication no wambe kwaga kuria mboco no wambe kwaga kuria thukuma no wage kwamba kunywa iria na ningwenda kwira muthikiriria witu kuri mundu aigua kaciria guthukagira karia gakuhoreria karia fresh very good ni wika wega no ni ati uhoreragia acid no ukamiukiria maita 10 tondu kiria kirabatara iria riu rithio ringire thiini wa mwiri ni acid nyingi muno oguo kiria gitumaga wone mundu akirwo waigua acid ye iguru tiga kunywa iria fresh itikira kuheo utaro wa kiria ungihorahoria acid na kio kana kiria ungithondekwo nakio nigetha acid ithire tondu wehe utaro we ni ukura kugo hinge gikita uko wega nigetha irigitwo ri wagweta mundu wetagwo gastroenterologist no korora ndai kugo ni ukuringana na ulcers ciaku cirehetwo niki kugo nikio taru dawa rege ungihuthira ulcers tio ni ngihuthira tondu toko ciaku irehetwo ni kindu kingi na ciaku irehetwo ni kindu kingi no ndu wothe no umenyirwo urira wathi thibitari na nikio wonaga hindira hingo ciothe hindira tura diagnose tugaga ulcers ni cia mithemba mingi kuri mundu ungikorwo ni athondeketwo hinda iraihu no ndahonete tondu hihi we mwenyewe ri ndari etikira gwikwo a full check up ya type of ulcers ino iramugia na kihumo kiayo ni iriku tugaga atiriri ungikorwo wang'ethe witu ukihata handu hari na mutiri uhatage mahutiri o rucini ri ni ukuhata nginya ukure tondu muti ule no uraita mahuti uguo kuri kiria kirabatara mbere uthondekwo ri urabatara kumenyo kihumo gia thina uyu ni uriku na nikio kindu twitaga gwika check up ni nyingi muno riria riothe mundu oka gutigirira kihumo gia thina uyu ni uriku na treatment yaku tio yakwa otoguo wauga na ni kuri mundu ungikorwo ni murwaru oke wone aheo advice
erwo ri winuka na ringi hota kuigwa muraru akiuga ni ndathi na matina thondekania ngamanjiro angekiona ucio nikuo gwitagwo guthondekwo tondu guthondekwo ate gonde tugaga ndiriri ani na dina heo ndawa ndero nganywe ngamai na ki ukaigwa wi muhitirie muno tondu umana mentality ukiuma muci umana guthondeka Tuligia na session na madagitari tondu ngwiciria ni muyonagira maundu maingi muno kuma kuri arwaru. That's true. He mundu ukaga akiuga arenda kurigitwo. Ni ndienda kurigitwo ni ona uria mandora hau ndinona ta mandeithia tondu ndagitari ni akorwo ari mutaramu nikio ona hindi ya uhoka mbere ni kwamba gukuoya nginya history yaku na kurora maundu mangi tondu wahota gukora in one family we have a problem ya H pylori which is inconsistent na gitumi ni tondu wake kuri andu naturally tugaga ndaitu ri tugaga there is what you call the gut immunity ni kuri immunity ya nda yaku naturally ni tumbitwo twina that gut immunity no ni kuri some other what you call autoimmune issues tugaga ni maundu maria ugima mwega wa nda yaku ri ugakorwo hinda ni urehuragwo mwega nda ni rehura temirimu itagwo autoimmune disease yes tondu hi ringi balancing yaku ya indo irio fataraga kuria nigetha autoimmune itikoneke kana issues itikoneke ri we nduri nacio na nikio hindi wahota guka wirwo ati tuko advise nyamu twitaga probiotics food wirwo ri we ukuria giki na giki na giki probiotics ikoragwo indo ndagitari exactly reke ndaririe handu na riu nginya thora kwina yogurt irauma probiotic ukaigwa kwina irio probiotic probiotic ni kuga atia actually ni kuga thini wa nda-ini itu ri ni kuri nyamu ira cifataraga citumaga nda itu ithie na ikorwo ina ugima wa mwiri indo icio no cinyihanyihe na no cingihe makiria riu nyamu ino twitaga probiotics ni kindu kiria uneagwo gia gutuma bacteria iria njega tugaga essential bacteria thini wa nda-ini yaku ri cikorwo cie balance nigetha citikaingihe muno tondu cingiingiha muno is an issue cianyiha is an issue riu nigetha cikorwo cikindu twitaga at equilibrium level ni tukuhea nyamu twitaga probiotics food kana probiotics additions na tondu ndirona andu makiheta riu ukagura ri yagirwo ni kuma kuri ndagitari aratha nutritionist tondu no ithe to nginya ukirorwo uria ihana nigetha ituike ni guteithiririo kana ndukunywa no wega naturally ri tugaga there are some things that you can do naturally taru ungirora thini wa taru agikuyu ni mamenyerete kunywa iria imata which is a very good probiotic mara yes no igwa kwina gacuru getagwo ka mukio in real sense those are probiotics kindu kigagatu yes tondu bacteria iria cituhe kindu kiria cifindaga nigetha cikorwo ci healthy no ni kuri kiwango ubataire gutucerera ndagitari arore nigetha aguthondeke tondu we ungikorwo ati uria ndaiguire ka acid ndagitari araigire thiini wa Kameme TV atiri mundu agatengera probiotic ni gwenda munyite wega athikiriria aitu ni ubataire guka ugikorwo wina symptom icio ri ni ubataire guka ukathimwo nigetha ukahota kuheo a balanced probiotic drugs kana balanced probiotic food na tugagitara andu atiri nonsense witu ri ati nginya hindi ya turare irio citu ri andu matige kwenda kuriago irio iria hinyu iria itaranogia magego nwaguo kuria kindu kina fiber soft life we ndwenda ndagitari akiuga ni soft life we riki well enjoy yourself in a soft life but you have a repercussion ukaria uria getoirio twina fiber ria irio ina fiber hindi oroya gatheri kau gagathia wega uguo ni uraria gatuma kau tiga kwenda gukuthia kamutu karia kakonyore gagatigwo kari njaga ati kari ukuruga uguo na ihenya tumaundu ta tou na ni tuteithagiriria muno njuge atiriri issue iria nene mbere nda yaku igikorwo nginya ndiratwara kioro tondu kiria kiratuma njugie uhoro wa fiber bacteria imwe citu cifindaga na fiber fiber food they assist probiotic bacteria na ungikorwo nduraria fiber ni uthukagia mwiri waku ungikorwo nduranywa tumai ta tutu ku make sure mwiri waku ni highly hydrated ni uritumaga nda yaku ikwame na nikio tugaga irio cibataire guikara thiini wa nda-ini waku mathaa 8
kiria gikuoyo ni mwiri kioyo kiria gikuma kiume ugu ungikorwo hi ringi we muthenya umuthia kioro rita rimwe no twarora miru yaku ni urire kiroko ni urire lunch ni urire your supper wina thina tondu ni ubataire gukorwo at least in a day ni urathi kioro maita meri kana matatu kioro kinene yes sure okay na ni kuga kuri mundu ngegukwira niona nini na muthenya nini na nginya muthenya wa keri those are very serious issues situmaga nginya uge na kindu twitaga intestinal ulcers so ukiria ure waguo ni kuria breakfast lunch na hwaini at least oiga minimum ni waguo guthie maita meri that is the minimum ndubataire kuga ati uthiaga o rucini o nginya rucini ruria uguo ni kuga ndaini yaku ni iri na mathina maingi muno na ndirathia irio ndirathie wega kihumo muicirwe ukona kironda gikoragwo njira-ini ya kioro na nigatuma mundu agie na uimbo njira-ini ya kioro tuwitaga hemorrhoid wakirora njira-ini ya kioro he kindu ringi rona kinini kirauma kana hi ringi riria watwa guthi kioro ni waigwa ni ciahingwo ndunahota kuma tondu nda yaku ni ibire kioro kiria ni giikarire muno gia cina njira-ini ya kioro na ngwicire hihi na mundu na ulcers ri hakinya ni uritu wake wa mwiri ri ni ngwicire ni kwina ku lose weight tondu aikorwo irio citirakia absorb kwagiriire ri mwiri hi ni weight ya mundu ikoragwo ihana atia na hiyo no ikorwo idalili ingi dalili ikoragwo iri venja taru ungikorwo wona uritu waku ni wambia gucuka oro rimwe and tumetaga unexplained weight loss because there is what you call explained weight loss explained ni riri ni ria riu angethe witu amua I want to reduce weight wathie kwi nutritionist akwirwo gwikwa no that is unexplained weight loss no ungiona ati ni wambia guikurukia uritu oro rimwe guikuruka ukona ni urate kilo nginya 3 in a month that is a very serious problem ya kindu twitaga stomach cancers na stomach cancers injire andu dada yaku ni atiriri ungiaga gutreatwo ni tumoge na stomach cancer na nikiona kironda giki kingikorwo ni kiambia gukinya stage 3 wambagia ru kwambia kugea na kindu twitaga first stage of the call cancer stomach cancers na nigitumaga wambia guikurukia uritu na njira nene muno uguo ngiona ni wambia guikurukia uritu guikurukia na ndurataukani atia make sure you visit for a good check up nikiona tugikanya muteta colonoscopy ku make sure system yo yaku yothe yani igiragia meferethi yes no ikorwo anoscopy no ikorwo colonoscopy maundu mau me mothe ku make sure ati system yaku ni tuona uria itarie na njoke njuge horo wigi ku reduce kwa weight gutumaga mbere nginya wambie kugea na mathina ta ma arthritis oh really tondu the osmotic pressure thini wa ndaini yaku indo iria cibataire ku dissolve o kindu taru kuri mineral fulani ibataire nda yaku ikorwo ina a certain osmotic pressure kana mara maria maku manini uguo ngikorwo no wambia kugea na ironda njira-ini ya mara maria manini indo iria ciina bata thini wa mwiri-ini waku ri ni urikoragira citira dissolve ciambagia kura na njira-ini ya kioro ukambia kuga mundu ni ambia kurwara thina wa marungo ni ambia kugea na thina wa kindu twitaga fatigue ukambia kuona maitho ringi matirona wega na mathina mangi nginya ukoragirira thini wa kindu twitaga kuimba ngai ni ciambia kuimba tondu ni ugeire na thina wa kironda gitarahona thini wa ndaini yaku uguo especially hindi ria taru wagea kironda thini wa njira-ini ya kioro haria heta tumitaga colitis ri ni tumanginya mundu arware thina twitaga septic arthritis tondu wina kironda wa mbere ni watiga nda yaku enjaga na kuria nda kwina gikombadu kiria irio ici ni ciikara poison yo yaingira thini wa mwiri-ini waku kugerera kironda kiria ni gituma mundu arware nginya mathina mangi maingi actually ironda cia nda ni ikorwo ciri kihumo kia mathina mangi thini wa mwiri tumetaga secondary issues that are triggered by having the stomach cancers yes na tugona madami tu mathite mo tukwamba guikiria na tugicokereria ri tondu no wetire ho wandike gwitagwo H pylori niki kiatuma andu makanyua tondu ni ndawa heanagwo kiti ningi karega guthira nituko tugikiria horo ucio tugicokereria mwiro ni gikuona kure thiini wa Kameme TV otogwo ndagitari akiugire twagwo ni guko tugigitanuka iria citu wega muno makiria koguo ri ni akiona mawoni maku tumeoria mathaa ma gutanuka irio mekuma ku
maũndũ na ihenya anyway ũcio nĩ ndagĩtarĩ tũkwamba gũikiria tũgĩcokerie tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩrigita na gwĩtaũkwo ũhoro wa mathĩna maya ma ulcers na gũkũnengeria 300,000 Kenyan shillings ũkorwo wĩ mũhotani either witũ wa gatatũ kana wa kana harĩa thĩinĩ wa 570 3131 account name kiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũkunde maĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraya ndũkae gũthiĩ kũraihu. Orerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nyitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa macharia. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa rwa. Dire musemanio na ndira kinya tene. Dire musemanio na We mwega muno. Mwiroreri. Umuthi ndigwe ndekeno muno. Makiria ni rutira muthuri ugito ngoni wa thuita ni undu wa kurehe tatu guku Na nitukenete ta ciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu na tugakena ni uria matugite andu aitura riri tukenete muno mundu wa tatu guka gutucerera na ugiturehe tuindo na nitugukena muno muthie na mbere na andu mothage tatu oro hau andu ndutagira wira metagwo tatu matunengera matangi matunengera irio murona haria iria tugukorwo tukimondora guku yego tatu raisi kama 1 2 3. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandike email info@mediamax.co.ke. Umuthi ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba ile tuga household 550 magana 550 tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaisi ndi mwena wa Kurum guku ni Laikipia North kuria tukuheana makiria ya micii magana 7 irio. Tuhaha ni undu wa loto.
rä tukwira uthake loto tukwiraga 25% kana gicunji kia 25 ithiaga guteithia a Kenya aria maremereirwo ni maundu taria matengeraga na maundu ta macio twihaga kuonania uguo niguo twikaga. Thank you for your help. Together we are changing lives. Tugacokeria guku thiini wa Kameme TV turaria uhoro wa kurigita kindu gigwitwo ulcers na ngakiona mawoni maku ni maingi muno makiria na nitugukorwo tugikima murikano undu wa mbere ni ati ugukorwo ugitanuka irio uria kwagirire tiga kuga ati ucio ni wira wa kaiga ngio aca ni wega tuguo ndagitari akiuga mathaa mau mekuma ku ucio ni mundu gwitwo nyakio ati mathaa ma gutanuka irio ni mugutari na tugukorwo tukiria ndagitari kiuria giki ulcers ni ukaga ni meciria maingi tumerete miaka maingi na tutiri anyway tugukorwo twikeri tondu ni ukona ndura maigaga stress ni kirehaga ulcers no ni tugukorwo twikianiria na ndagitari agitutaririe no mbere ndaya negerie muhotani witu mbeca ciake ciringi 300 no ukorwo wi muhotani hare thini wa M-Pesa paybill ni 570 31 account name kiugo ni Jaza ciringi ni 99 we ugereti ukageria rimwe meri matatu na ririkana urirageria maita maingi niguo urongerera mieke yaku ikereka rire tugo ndakwira ndina hotani eri kuguo muhotani witu wa gatatu akiriho ni wega ndikimunegerie mbeca ciake nake gikere mundu wambiriirie kiumia giake muhotani Martin Gure ni muhotani witu wa gatatu na ni wega ndikimunegerie shekeri ciake Martin we mwega we muno reko Gure ni mwega na guku Isiri ni mihango ukwirite mirigo kana nikuo koragwo nikuo ndutagira nete wikaga ukunyendagia iratu cia atumia na twana andu mageme biu eni uri biashara njega no gakigeria munyaka kuria mwena wa Jaza ene ngogeretie riu ndero no wehotania ciringi 300 rucini rwo muthi ati yes rucini ruru rathimo imuno thengio no kigena muthenya mwega ona inyuetagwo na kiumia giaku kiagirire pio na inyuetagwo haya Shini mundu ngitwo Martin Guro na kiuga kuria mwena wa Isli kuguo nawe ugikigeria munyaka waku you never know kana no gukorwo wi muhotani witu wa kana na twaithi na mbere gukuthini wa Kameme TV ndagitari ni wakiigua andu aku maroria mathaa ma gutanuka irio mekumako na ati ona waru ikagio inyume igathie guthirwo nda anyway he mundu ori horo wa stress nigetha twori horo wa ndawa icio cia H pylori nda mundu aranyua ne gacoka ne cokaga niki no stress ni rahaga ulcers stress ndirehaga ulcers okay tondu ti andu othe mena stress mena ulcers kiria stress yikaga yes ni kuga taru kironda kiho uitiririe cumbi kironda kiu ni gikurura no ti cumbi watuma kirure tondu cumbi ungiitiriria ngothi iyo wengi ndururaga uguo ni kuga atiriri ulcers hindiria uri nacio na ni wakorwo uri na stress mwiri waku ni ugia na kindu twitaga a high secretion ya kindu twitaga adrenaline hormone okay na riu hindiria itu gwiraga mwiri waku wi ugwatini hindiria mwiri wiro uri ugwatini utumaga nda yaku etie energy ya kurwa na ugwati uria na riu tondu already hena kironda ri gigagiitiririo mai ma gugithia ringi ugikota kiri na kindu nda-ini yaku na mwiri ni wetie energy ukuigua ta warumwo okay uguo already kironda kiuma ho uguo ulcers ni tugaga itinomary accelerate okay ni kuongerera yongagirira mayo mawe guturwo no ulcers nditumaga mundu aturu nditumaga mundu arwa stress nditumaga mundu arware ulcers niguo na kuri andu angi nginya oigwa makiuga atiriri nie ndiendaga kuria kindu ta thukuma tondu ni nduragwo yes icio ticio itumaga mundu arware ulcers ulcers is already there they are already na kiria kiratuma wigue ta cia accelerate ri tondu ni cia hutio ni cia ringithio ni nduramu ina mai mena munju ya inainio mai mau mothe megutwika munju niguo yes niguo yeah. Haya nayo ino issue ya H pylori niki kiratuma ithie igaikare gacoka ikaga guthira tondu ringi mariga ni nyuite kiti rirathira nyuite kiti rirathira nikio wona tukimera matucerere tondu ungikorwo ringi ni urathondekwo kiti ni uhetwo kiti 1 kiti 2 na ndurahona ni kuona ni hena kaundu kando noguo
Okay. Tondu gwirire ungikorwo ukihata handu hena mahuti ni ukuhata nginya ukure tondu riu we uraheo kiti no riu we mwenyewe lifestyle yaku na maundu maria mangi maingi nimo maratuma urware makiria na njoke njire andu atiriri wangethe witu ni kuri andu no matari patient ongoro he kindu gibataraga patient thiini wa guthondekwo ni nda na riria riothe woka wigue ndagitari akwira kuguthondeka mweri umwe iri kana itatu kiririria tondu nda ithondekagwo na no irahuthika. Ti ati urathondekwo ni rugamitie guthia irio ngirugamia. Do you get me now? Na nikio tugaga thiini wa treatment ya answers so waguo kuheo kindu twetaga 4 weeks kana 8 weeks kana 12 weeks cia kurigitwo. Exactly. Tondu huana guoko kironda gi guoko ni ukuoha na guoko kugutwike inactive kinya kuhone no nda yaku ithondekagwo o ikihuthagirwo andu aitu matire ukiririria uraheo ringi kiti ukanyua ringi uranyua muthi thutha wa thiku nya ni uriganirwo ugacoka ukanyua ningi werwo kunyua igiro kaiga hapana ni ndaiguire wega ugatiga tondu no uthondeko igwe ni waturia no answers ndirathira oguo etekira gukiririria uthondekwo nginya urikiririe na koguo murimu wa ulcers ono gikorwo cunukitie atia muthie ikinya wa ikinya na ndagitari waku eventually ni ukuhona uhonaga no kahona no kariganirwo no gacokerera irio iria ciothe raigwa ciena thina no kariaga no kaiguaga uri very comfortable. Yes. Actually undu uri ngenda kwira andu tondu undu ni tuwonete thiini wa Kenyans tadu no igwa makiuga hu ati mathaa magutanuka irio meha na nginya tondu matiri ma understand tugaga atiriri and always understand the concept ndie ni ate tungita concept thiini wa gikuyu gitu menyaga gitumi kiondu othe taru riri uratanuka irio wega ri ni wateithiriria wa mbere tondu matamatu kana wega na irio na mo magego masihihinye maciuraga ngebiu kiria giothe githiini wa irio icio kiingira thiini wa nda nikioyagwo na ihenya ni mwiri uguo wewe ro tanuke irio uge hatiri mathaa wa mbere nae ukorwo wirinde tugaga atiri if you see knowledge is expensive try ignorance na ni ukuona repercussion. Yes niguo nikuo tugwakiwa mundu no arigitwo here no urigitwo na ithire itana gikira riu gikiro kiu kingi ona tugaga atiriri riria already waigwa sign umenyage already wi murwaru no rwarite percentage nene muno tondu answers ni kindu kimwe ungirwara gigathie ringi gikehonia kuri mundu ehonagia kuringana na bacteria citu cia ire imwiri uguo ngigwo rindi no ambia kuigwa signs bacteria cia nda ni ndorie na riu rindi wi murwaru percentage nene muno uguo ufataire hindi yo waigwa ni waigwa signs uke uthondekwo ukiriririe nigetha witikire kuhona tondu ungiaga gukiririria nukwaga kuhona na ungithondekwo ni ukuhona no riganirwo na we puke na kindu twitaga secondary triggered issues mathina riu maria mokaga nyumirira ya gukorwo we na ironda cia nda na taru hena mathina maingi gwenda kwira andu taru thina wa kindu twitaga andu othe makoretwo magithondekwo cukari na ugakorwo githondekwo high blood pressure mbere ni wagiriwe muno guceragira nginya gastroenterologist ataramu aitu aria tuhigireire uhoro wigie kuma kanua nginya njira-ini ya kioro tondu ringi ndawa iria urahuthira ingira kuheo cohesive nengi wahota gukorera nda yaku ni ambie kwenjuka kuguo sigwe ni gutwarana ndawa ici na nikio igwa ndagitari agikwira thutha wa ihinda agakwira ni ngugucenjeria kina kana ni ngugwikona no ringi wewe ro kauga ati ni itakiri na answers ndawa ino ona kuri andu angi methondekire muno tondu ndagitari ni akuhe ndawa no warora uria ringi yandikitwo ugathi ukoria ciana ciaku kana ugagita andu angi kauga ati naheire ino niki na ni ndikiri na thina uyu ni tondu hena kindu twitaga the way we cohesive the drugs toward the treatment ni kuri kindu kingi gibatara ukorwo gikigitira kiria kingi na ni kuri kingi gitumaga kingi gitwarane uguo riria wothe woka wahe utaro wa guthondekwo itikira guka guthondekwo no menya answers ni cia mithemba mingi tiga kuigwa ati tondu waigwa haka haco ni urarungurirwo o ndawa iria wathondeketwo nayo ya mbere ona ni kuri andu matuikire ataramu aingi muno mera mundu ndeke nguire ona wathi hana ri thiugure ndawa ino ni ndagunyuire ino na ngihona tiga gwithondeka muthikiriria witu tondu hii ringi ucio ri ndari na another secondary kana underlying issue ta yaku
Oguo ungikorwo we wathio hario yake ri no ikorwo wendwa kwaga kuigua wega. Hakinya nä kä ndå gä two he andå marigitaga na å wa kä merera like irio iria tå rarä a nä ciagwo nä gå twarana na ndawa cia ndagätarä na å guo nä wanyita å ndä tondå må ndugaga maä ma mboga nä mahorera å gathä a juici ya mboga na å guo nä gå korwo å gä twarana na ndawa cia ndagätarä. Actually nyambe njwire wang'ethe witå njä rä athikä rä two nä atä rä rä thä inä wa å rigitani kwaca wa kä merera nä mwega. Okay. Tondu kiria gitagwo gitwo kimerera ni kuga ati ni what is normal to be done. Yes. Na kimerera giki urerwa atiriri taru kwa ngerekano tau maigaga mboga. Mboga actually ni probiotics. No to ria woyaga yogurt, cabbage. Taru coffee njega exercise wiga lettuce umithie wega ukamerida thini wa tumai ugakinyua ni tumaga nda yaku yongerere bacteria cia guthia irio. It is very nice. Okay. And na tuga yo ni oraini imwe ya nutrition. Okay. Na hindi ria riothe urarigitwo no heo nginya ino engi nigetha citwarane na igerie gukuhe sifu wega. Kurategemea hindi ria physician ni waku riria wa mucerera ri ni ahotaga kumenya uyu kado neno ni abataire nginya kuheo unanona. Yes. Na kigakiona hita uriria hingo ciothe turarigitwo ri kuri koragwo na ndagitari wa mirire hau ukauma kwa GP ukaingira kwa nutrition tondu tugicokaga haria mirire-ini. Niyo na uria ngenda kwira andu aitu ni atiriri andu ni matharawaga muno hindi arerwo kiria kuria. Yes. Taru ngira mundu rucini wokira niguo bataire kuria irio utuku ndubataire kuria. Taru mundu wothe urathondekwo answers. I'm happy because I'm also a professional nutritionist. Okay. Taru hindi ria njiraga andu ni wega hindi urathondekwo answers. Actually ndubataire gukorwo kiria irio utuku late at night. Nona? Yes. Na nikionaga thini wa taru center iria ni ngoragwo ngihudumu cietagwo Mount Everest Nutritional Centers. Kando na guthondekwo kiria kitwikirire muno ni gugutara kiria ukuria na to kuria the mood ya kuria tuga the mood of eating sequences uri ubataire kuria how after maigana na niki kiuraria na gitumi gia kuria niki. Okay. Wahota kwira mundu riria uraruga taru lettuce tiga kumahiti muno ukuria no tiga kuga ati uraheo manyamu methi uria ni no kanyira. Tondu answers ni ihonaga na ni irigitagwo na wang'ethe witu igathira. Na undu uria majorly tuonete thaa ici urakorwo wina problem. Yes. Na no wega njire andu aitu aria maigua ruthiomi ruru rwa Gikuyu itikirai gutarwo. Mwina mihango mingi muno na ni twethire mbia muno no mihango yothe rekei tumi control niguo twambe turore ugima wa mwiri first mbere tondu no uthukume indo nyingi ucoke ningi uhuthira kwirigita tungikuona kwa ndagitari. Ni ni nyoneka thini wa thibitari citu ciothe cia Mount Everest kuria tutongoragio ni director witu togwo Dr. Munywa ni akujirite ngeithia thikiriria itu na tukoragwo thini wa bururi witu wothe wa Kenya no nyende makituhurire namba itu ya thimo ni 0710 65 65 65 0710 65 6565 na 0733 282849 0733 282849 na ni ndauma haha ngukorwo ndi thiini wa o haha Nairobi haha Ratema Road thiini wa thibitari twitagwo Mount Everest ikoragwo Royce Plaza ngoragwo hau 4th floor room number 60 na nikuo ngoragwo ngiona andu na thiini wa wahura thimu thibitari icio ci all over the Kenya. Yes. Thengio muno makiria ni gwikira tukiririkanagia tondu turia kuriganirwo na turia gwetha no tugo twakiuga twambe tukinyihie mihango tucurukire mwiri. Asante ndokigia na kiumia kiega. Thank you so much. Thengio muno. Thank you. Mwirori wa Kameme TV ni wakigwo ucio ni Dr. Mbatia twakiaria cigi ugima mwega wa mwiri na maundu megie kurora nda citu no tugo undu ndanyita ni ati ukirigitwo nda korona gweterera tondu nda ndikirugamagia guthia irio na kuhuthirwo nigetha ukirigitwo koguo ni gathabari no mugitwara na ndagitari waku ri ni ugukihona na tugo ndakinagirie muhotani witu wa gatatu ndirio na kanya gakunegirie muhotani witu wa kana ciringi ciake 300 wahota gukorwo niwe ukuingira haria thini wa M-Pesa yaku gwikira pay bill ya 570 31 account name kigo ni Jaza shiringi ni 99 gukunegeria shiringi 300 570 31 account
nĩ mũgwĩkĩra kiugo jaza no gwĩkĩra ciringi ciaku 99 na ũrĩa ũgũkĩgeria mũnyaka waku noguo ũkuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo gĩkĩhotania na ririkana gũtiramakania harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya you can be the winner as long as wĩna 18 years gũgĩthiĩ na igũrũ no ũgerie mũnyaka waku na niĩ ngĩkũhũrĩra thimũ ngwĩre we nĩwe